Akĩrĩ na comment yake ni andũ magĩkĩũria kwani hakukuwa na watu no aragĩcoka aragĩthekererwo mũno tondũ aragĩcokio akĩrwo ni sound test baba no ngĩrakĩmwĩrire hii ni hustle na sound test Denoking akamwĩra atĩrĩrĩ mũrasta gitaa yake inakuanga toe ndio akimaanisha ate Kamau akĩgocoka atĩrĩrĩ we Karaiku uko top tu sana nitarudi kuimba zote Mugithi na praise song. Tosha akimwĩra atĩrĩrĩ mkuu sasa tumekubali wewe ndiye king of Kikuyu music walai. Roba akamwĩra atĩrĩrĩ wapi Nyagaba ithaka nĩkĩũria andũ makwa magĩkĩũria mũno Nyaga tondũ nĩwe wa drum nake agĩcirumagia wega. David Mukamĩ akamwĩra atĩrĩrĩ who is shaking his head up and down